Thutha wa mbura kũringa mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ, arĩmi nĩ manjĩtie kwamũkĩra bataraitha ĩrĩa ĩnyihĩtio thogora nĩ thirikari kuma thitoo cia irio nyũmũ. Kaunti-inĩ ya Laikipia, Gavana Joshua Irungu na mũnini wa komishna wa Laikipia ya ithũĩro gĩthĩnji wa mahiũ nĩ mathingatĩte arĩmi kaunti-inĩ ĩyo kũhĩmbĩria mũtukanio wa ũrĩmi wa mĩmera ĩtiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra kũrĩ na hũni ya irio mahinda-inĩ mothe. To diversify the farming through planting the sweet potatoes, planting cassavas, planting other maturing crops which are doing also very well here. So we encourage them to diversify our farming. Merenge to bebe peke yake rekei tuhande matunda o matunda aina ya maembe ona avocado ona makadamia ona indo ingĩ na makiria ithuĩ twĩ kũrĩa gũkorwo tukona thĩna wa ũrĩithi wa mahiũ kũiywo mahiũ kũrĩ indo ingĩ cia mahiũ tũngĩkorwo tũgĩkũria tũngĩkorwo tũkĩrera arĩmi aitũ no ndĩmũhoe rekei ona tũige nginya ngũkũ rekei tũige nginya ngũrwe kĩndũ gĩtangĩiyĩka. Oho nĩ mahinyĩrĩirie arĩmi gwĩkĩra tabarĩra cia kũiga maĩ hĩndĩ ya mbura nĩguo makamateithia hĩndĩ ya riũa. Marĩtie hĩndĩ ya ũheani wa bataraitha matũra-inĩ ma Kinamba, Rumuruti na Olmoran. Ũrĩngĩra kwera andũ a Laikipia County, arĩmi a Laikipia County nĩ atĩ bataraitha ĩgũka ĩrĩ ya kũigana. Gũkĩrĩ ũguo, arĩmi nĩ magathĩrĩirie ũheani wa bataraitha makiuga nĩ mekũhota gũtwarithia ũrĩmi wao na mbere matekũgiĩka. Ndahotire kũgũra bataraitha tondu mbere tutirarĩ nginya na irio koguo tutingĩahotire kũgũra bataraitha no nĩ tũracokia ngatho mũno tondu gavana witũ ngatho mũno tondu bataraitha ĩno tũramĩgĩra Nyahururu no rĩu nĩ oete ikinya rĩa kũmĩruta Nyahururu agatũrehera gũkũ gũkuhĩ. Nakuo kaunti-inĩ ya Nyeri, arĩmi magĩkinyia mwena wa Kĩganjo kuoya bataraitha ĩno maugĩte marenda thirikari kũmatwarĩra bataraitha ĩyo matũra-inĩ. Nginyire gũkũ mbere ya thaa 2 na kuma thaa 2 ngoretwo njikarĩte ndio nĩ mathaa hakuhĩ 7 ndirĩ ndĩracabwo. Macabĩte andũ mareta 9 batches of 20 metĩte batch 2 makinyire maretete andũ nginya 40. Rĩu thĩna ũrĩa ũrĩ kuo gũkũ nĩ delay tondũ I understand mũndũ ũmwe nĩ ũrandĩka kũu thĩinĩ na noyo ũrathiĩ kũheana harĩa rĩu by the time nona ihinda rĩu rĩkora ugacoka ukona mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra wa computer nĩ mũndũ mũkũrangu. Munini wa President Rigathi Gachagua akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Nyeri mũthĩ wa kerĩ nĩ aroririe arĩmi kwĩyumĩria kũgĩra bataraitha ĩyo na kuga nĩ marabanga ũrĩa ĩgũkinyio hakuhĩ na arĩmi. Njĩra rĩu arabanga atĩrĩrĩ handũ amũgĩra karatinarĩ ĩbangwo ĩgoka kũrĩa twa Grovet. Andũ arĩa mararehe bataraitha ground nĩ tũrenda matwarĩrie makĩria tu MPs nĩgetha tũgirĩrĩrie ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa moka hau gatagatĩ tondũ tũreciria kũrĩ andũ marenda kwambĩrĩria kwendia bataraitha na mbeca irĩ igũrũ. Arĩmi aya marauga nĩ marakenerera bataraitha ĩno marakorwo makĩheo nĩ thirikari na thogora wa thĩ no makauga atĩ nĩ maraikara mũno mangĩkamĩamũkĩra na nĩ marauga atĩ no mende thengia wa gũkorwo makĩheo bataraitha ĩno na ihenya no mende bataraitha ĩno ĩkorwo ĩgĩtwarwo kũrĩa marĩ kũrĩa matũra-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.